Atia. Ate hike goko ndigacooke mũranga inyuĩ. Wa mũranga ndangĩnjĩtĩkĩria. Nĩguo. Niĩ nĩ njokagia ngatho na ndĩrenda gũcokeria ngatho MCA wa gũkũ tondũ nĩ mwatwaire MCA wa Jubilee nĩguo. Eko kĩng'ara weku. Ayeni mũhũre iroĩro wega. Na nĩ ngũrehetwo nĩ SG wakwa ithe ndamwarĩirie. Na ithuĩ nĩ tũtũigire tũkũrũgama na njamba yanyu ĩgwĩtwo Uhuru nginya ndagĩka ya mũico. Na rĩu finally rĩ ona ndarũgama nao maũndũ magĩthũ. Ndĩtiguo. Na mũgĩka ũrĩa mwekire mũkiuga kĩama mũrenda yu. Ndĩtiguo mũigire. Hau no kagombe kagwĩrĩire. Na kuma hau rĩ thirikari ĩrokire mwana wanyu no wamanengerie Matharaita. Ndĩtiguo. Ithuĩ twaugire asiyekubali kushindwa. Ndĩtiguo. Ati ni shetani. Na koguo niĩ ndoigire niĩ kĩongo gĩakwa nĩ mũndũ atakĩngĩganĩra thaburia. Ngiuga niĩ ndigũthiĩ maandamano nĩguo. Tũsupport thirikari ĩrĩa rĩho ĩmũrutĩre wĩra tondũ mũndũ akoragwo agĩtuĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa etuĩrire nĩguo akagĩrwo nĩ ĩrĩa etuĩrire nĩma. Na kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba wale ambao wanataka maandamano Wakenya wanataka tuwafanyie kazi, si ndio? Ndĩtiguo. Inyuĩ mũrenda wĩra kana maandamano? Tucarie mbeca maguo bei ya maũndũ ĩgwethi tondũ ti kwega tiguo. Ti kwega nĩma. Nĩguo maũndũ magagĩre ithuĩ tũkũmũrutĩra wĩra na njumbe othe me haha tũraruta wĩra nao hamwe othe. Na ithuĩ twĩna kanini twaugire kĩama gĩtigũkua. Na tondũ twanyitĩrĩre mwana wanyu mĩaka yothe rĩ tũrahoya onake atũnyitĩrĩre kana tiguo. Tũmũtũme kũrĩ we tondũ twamwĩkire wega. Na imagine mandamete nginya ngathi kuuma guoko mbunge nĩ njaruo ici. Shetani ashi. Na mimi nataka kuwaomba watu wa Gatundu kesho nĩ mũraigua. Rũciũ kwĩna cira tũtwarĩtwo na kanini na arĩa angĩ igoti-inĩ. Nĩ mũgũtũhoera. Anyonia Ngai amwonere nĩ mũgũtũhoera. Mimi nawatuma maombi kesho na kesho kutwa tuko na kesi mbili ambazo tumepelekwa, lakini sisi tunataka umoja wa watu wetu wa Mlima Kenya. Sawa sawa. Na anakaitwo mwone mawĩra. Ndĩtiguo wega. Nĩguo tũhikanie. Na mũkanje totho ni sawa. Na andũ arĩa mekwenda airĩtu mũraga matithirĩte nĩ aingĩ na mokaga to ũhana te ũhikie we. Niĩ nĩ airĩtu ndĩna waingĩ nĩguo. Koguo Ngai witũ amũrathime Ngaruya Junior nĩ tũkwendete mũno. Ngaruya nĩ arutagĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno mũno. Na nĩngũhoya Dennis Itumbi, najua uko hapa na watu wa UDA. Huyu kijana hata kama ako na ofisi mumpatie ofisi ya juu kiasi. This guy he really works hard. Hawajiko mũndũ ũrĩa watũtegeririe hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gwaku we twakinyire handũ tukainĩrwo nĩ Kawajiko. Oye wa muona kamũikagia matano ũguo kana magana na ti ni. Ndĩtiguo. So Ngaruya, we love you, we pray for you. We mwana wa mũtungatĩri tũra werutagira nake Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Niĩ nĩ ngũrũgama na Ngaruya Junior na ciringi 200. Na nĩndetwo he mũthuri mũrata kwa itagwo Mathai ũka. Mathai ndangĩnjĩgĩra ngirita 50 cikinye 250 nĩguo. Na Mathai arũgama kũrĩa Narok. Tũramũhoera Narok hĩndĩ wenge yakinya Ngai agakuonekanĩra hiũha. Wapi kelele ya Mathai? Etagwo Dollarman. Yeah, baruta 50. Oyo arũgamaga Narok. Ngai witũ amũrathime andũ a Gatundu tũrĩcoka rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa mathaa Ngai witũ amũrathime mũno na nĩ ndĩmwendete. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio waheanwo hau nĩ Mheshimiwa Sabina. Mimi nataka kusema hivi. Nyinyi watu ya kurukaruka hapa na sufuria. Asante sana. Tunawashukuru. Nĩndona nĩ ready atũthũiti. Ndona nĩngũgũra boti hanini. Andũ a Gatundu mũrĩ okuo. Nĩ maumĩrĩrie ũmũthĩ nĩgetha tũke tu support Ngaruya Junior. Mwanake ũyũ ũgwĩtwo Ngaruya nĩ mũrata wakwa mũno. Twanjĩrĩirie nake kũrĩa Kĩamba tondũ we watongoririe rwĩmbo rũinaga Kawajiko na UDA. Na wanjĩrĩirie rwĩmbo rũu agĩcoka agĩũka gũkũ gwa Kagombe. Koguo na ithuĩ nĩ tũkire nĩgetha tũmũsupport tondũ nĩ mwanake mũrata witũ. Tũrĩrei Ngaruya Junior rwĩ tafadhali. Hapo niwashukuru sana kwa kumchagua Jiji Kagombe. Najua tulikuja hapa na William Ruto tukaomba kura na mkatusaidia na kura zenu na tukatengeneza serikali ya Kenya Kwanza. Tunawashukuru sana watu wa Gatundu South.
pia tuseme tumeona na tunaona. Ni vizuri tuongee haya tukiwa hapa Gatondo South. Ni vizuri ukichengwa unafanya nini? Unachengeka, si ndio? Ukipiga mpira ushindwe leo, usipokubali kushindwa sio mshindani, si ndio? Tunataka kusema ya kwamba ambao tuliokuwa tunacheza mpira na wao 2022, na kusema ukweli tuliwashinda na William Ruto akafanywa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunaambia president wetu Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, wote wakubali walichengwa, wagoje 2027, na wasipojitayarisha bado tutawachenga. Tumewaambia mambo ya kufanya mambo ya kuandamana so that you can sabotage a government that has been installed by the people of Kenya, ambao waliamuka kupiga kura. Tunawaambia shame on you. Hii nchi ikiharibika, hata nyinyi wenyewe itawaharibikia. Hii nchi ikiwa sawa, sisi zote itakuwa sawa. Hakuna haja ya kuandamana, maisha imekuwa juu. Tujaribu na tupatie William nafasi ajaribu kutelemsha bei ya maisha kupitia mipango na mikakati ambao William ameweka, ndio tuhakikishe in the next 1 year. Na nijue Ngai ni atuiguĩrĩire tha, twina irio, twina arĩa angĩ magĩkĩra thaburia mũgũnda, ithuĩ nĩ kũhanda tũrahandaga. Andũ a Gatondo nĩ mũgũsupport William? Nĩ mũgũsupport William Ruto? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra na mahoya? Ona maisha mathiĩ igũrũ nĩ tũĩ nĩ arageria ũrĩa wothe angĩhota gwĩka nĩgetha mũtũrĩre wanjia gũika ikũrũka na thĩ. Koguo tũmũcokerie ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra na tũthiĩ na mbere na kũmũhoera, na twĩre magoti maitũ, makoti zetu wasikubali kutumiwa na opposition to frustrate the government. Hii nchi ni yetu yote. Hata hao judges, they live in this country. They don't live in Uganda, wanakuja wanakesi Kenya. Wanaishi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tujaribu tuwezavyo tushirikilie serikali. Asanteni sana watu wa Gatondo South. Ona nino bugiokete. Reka twambia ICC akawa jiko na UDA. Wanda nyitira ngaru ya na 50. Garia ni anyitirira ngaru ya na 50,000 Kenya shillings. Pigieni Kawanjiko makofi. Wapi nduri ya Kawanjiko? Leo tumehatulie kundu wetagwo Murang'a. Ni Murang'a. Sub-county ĩrĩa kwĩrĩirie Kiambu pio ĩrĩa cinyitanĩte na Gatondo harĩa ĩtagwo Gatanga. Kwa mũndũ wĩtagwo wakili Edward Moreu. Karibu. Wapi nduri ya wakili? Haya wada Gatondo mjambo. Gatondo Gatondo jeshi maletwa makwa jetagwo wakili Edward Moreu, na nire mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Gatanga, na andũ a Gatanga manjie andũ a Gatondo nĩ mwageithĩka. Asanteni sana. Na wa kerĩ nĩ mũĩ Gatanga yoĩkaine na nyĩmbo, na ngwĩciria Ngaruya arĩ witũ akĩũra ndoka kũmũiyĩra, no nĩgetha no nginya tũkĩre mũcokerie ngatho tondũ he kĩndũ gĩtagwo royalty. Mũndũ ũgwĩtwo Ngaruya arũgamire na kĩama kĩa UDA